ni ahunjia, atungatĩri, atongoria a makanitha na mũingĩ kuma kaunti-inĩ mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ. Makigwa maru-inĩ mao gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Kenya mahoya-inĩ ma thayũ rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ nene. Mũthĩ nĩ twerwo tũhoe, twĩrire, tũtige kũhinyĩrĩria thĩni arĩa matarĩ na tũtĩe atongoria aitũ, twanjĩtie na arĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai. Nĩkĩo tũkĩte tũhoe nĩgetha twahoya Ngai nake kĩondu. Ngai witũ amũrathi. Atongoria aya nĩ morĩtie ateti methe kura ciao hatarĩ gũikanĩria mĩario ya kwaganĩra itĩo ona kana kũhũthĩra andũ ethĩ ũru na kũmakunĩka maitho na mahaki. Ngahakwo atĩ nĩgetha moe mahiga na mĩtĩ mahũre andũ tũrute wĩra na thayũ. Ngũmũria atĩrĩrĩ ona tondũ mũkĩrĩ oho, mũndũ ũyũ ũranengera anake mbeca nĩgetha moe mahiga mahũrane rĩ, nĩgetha tũrũe rĩ, ũcio no mũthamaki? Nĩ mamenereirie ateti arĩa marahũthĩra kĩgongona gĩa kanitha gũtuhũka mĩario ya rũmena, kũrĩa morĩtie aruna ao atongoria a makanitha matikahe ateti aya mweke, kuona ũũ nĩ kwagithia kĩgongona gĩtĩo. Tondũ atungatĩri aingĩ amwe nĩ matahĩtwo, wanengerwo mbia ũkaria ũhoro wa mũndũ. Ithuĩ twaigana rĩtwa rĩa Jesũ, gũtirĩ mũtongoria ũgatũhe mbia tũrume mũthamaki kana tũrume mũnini wake kana tũrume mũndũ wothe. Na tũkoigana no tũrera andũ aitũ matigetĩkĩre kũhakwo. Na nĩ ndĩrenda kuga andũ arĩa mũrarũgama gĩtĩ-inĩ ciothe kĩa president, deputy, kĩa senator, ciothe nginya assembly, county assemblies, ndamũthaitha mwarie ndũmĩrĩri ĩna thayũ. Mũtigatume bũrũri witũ ũhũrane. Rĩtana ota rĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ ngwatanĩro ya atungatĩri na atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa maugĩte ateti amwe nĩ monekete makĩhũthĩra kanitha gũtuhũka mĩario ya njino na irumi, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na mĩthingi ya kanitha ta itugĩ cia ũrũmwe na thayũ. Madhabahu isikatumiwa vibaya na mwanasiasa yeyote, na tungetaka kutoa kama honyo ya kwamba maana hatusemi mwanasiasa asikuje kanisani na tunawakaribisha makanisani mwetu, lakini ukifika tafadhali omba tu kura, sema kile kiti ambacho unataka, lakini ukianza vita na mwenzako ambaye mnashindana na yeye, tutakuonya hapo hapo na tutakukataa hapo hapo. Tujue ya kwamba baada ya uchaguzi kupita bado Kenya itakuwepo. Na ni vizuri tujue ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko mwanasiasa yoyote, kuliko chama chochote. Kenya ndio namba moja na ndio baba na ndio mama yetu. Pamoja tunaomba kuwe na amani. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.